Thĩinĩ wa Thaburi ya 34 mũhari wa 10, na aragia ũhoro wa mũtũrĩre na ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ akĩaria ũhoro wa mĩrũthi mĩthĩ, atĩ ĩyo nĩ thĩnaga ĩgakĩhũta. Ona andũ nĩ mathĩnaga, nĩ mahũtaga. Wanathĩna, ndanathĩna, twanahũta, twanaga, twanekora handũ tũhatĩrĩrĩkĩte mũno mũno nĩ maũndũ, twanekora tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, twanekora ona ta rĩu ũguo ranji yakinya nĩ ũrarigwo atĩ ũkũruta kũ cia ranji, nũ ũkũgũrĩra ranji? Ĩĩ, ona ũkageria kũhũrĩra andũ, makwĩra ndikaire, nditariĩ, capat ũkũrĩa kĩ, rũciũ gũgũikara atĩa, thiri ũkũrĩhĩka atĩa? No nĩ atĩrĩrĩ, mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ ĩthĩnaga ĩgakĩhũta. Agĩthiĩ na mbere akĩaria ũhoro wa kwĩhoka Mwathani, na nĩguo ndĩrenda wĩtĩkie Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, atĩ na ma na ti itherũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, no arĩa marongoragia Jehova, haleluya, arĩa marongoragia Jehova, o kĩrĩa maga.